Turenda kuingira thiini wa ndereti ya Shararo ni ngatho muno ni guthii na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri twi haha twina mushimu wa Anthony Ikonya ni majority leader county ya Kiambu na twina mushimu wa Faith Gitau kuma kuria mwena wa Nyandarua we ni umanire kwa kuria Nyandarua na ndio kuria mekwiraniire mekire rendi no ni mwikire wega in short thank you muno ndo akomachithania na ndona by the way na John Aburu nake guku nake onake ndona tekirite tai ya rendi ugo no nie mutana tumira memo ne guthondeka WhatsApp group ne thengio muno ni ndo wa kuroka mushimu wa John Aburu guku ni mubunge wa Nari na turenda kwaririria ciegi 2022 gikundi kia atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya na Rift Valley riu ni moritie munini wa President William Ruto ehuge kurutithania wira na mutongoria wa mung'ethanio Raila Odinga makiuga ate ena itanya ria kumunina kiuteti niguo ndakana yukie utongoria wa 2022 Peter Kenneth riu nake aronekana gukorwo ariwe uroretwo iguru kuma gicigo kia Mount Kenya guteithiriria Ruto gukayukia uhotani wa mwaka wa 2022 atongoria a Rift Valley makamuthingata kurutithania wira na Ruto na muthenya wa ira urari rita riake ria mbere gukorwo akionekana king'ang'a-ini kuma riria ahotirwo giturwa-ini kia ugavana wa Nairobi. Arwego kuyo rutiagaga mwamukiria rwauteti wa mwaka wa 2022 na gukumirego meire bururi ni ruo rwebo ruria rugite na mucamo matukuturi wajikwa kiuma na mwihoko wa utongoria mwega na ciringi yake kumenyererwo ateti maraikia ritho ria magigunika na uteti wa mwaka wa 2022. Peter Kenneth akioneka gukorwo ari mwihoko wa atongoria Rift Valley mwaka-ini wa 2022 kurutithania wira na munini wa mutongoria wa bururi umuthi ari muthenya wa mbere kunyitanira na ateti king'ang'a-ini kuma ahotwo giturwa-ini kia ugavana wa Nairobi agithingatwo gwitikira kurutithania wira na munini wa President William Ruto. Tuachane na hawa wakora wengine wanakuja kusabaratisha ndoa yetu na chama chetu cha Jubilee. Sisi tunakukaribisha kwa mikono yote. Na hii nyumba ya Jubilee na mchezo ya mpira tunaenda kucheza mbele, bado tunahitaji wachezaji kama wewe ili mchezo iweze ikaingia katika bao. Deputy President is my friend. Na hatukujuana kwa sababu amekuwa Deputy President. Tuko rika moja. Tumetoka mbali. Kadisi ya mwaka wa 2022 igithiaga na mbere kwarirwo umwe wa aria matarendeka hakuhi na thirikari ni Raila Odinga uria agreement yake na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta thiete na mbere gwikirirwo nganja akionekana gukorwo ari kigia kinene hari William Ruto gitamaini gia 2022. Salamu tunasikia salamu ni mzuri sana salamu. Mimi kwanza ni Mkatoliki tunasalimiana kila Jumapili. Lakini mbona hizi salamu ni za watu wengine sio za watu wengine? Aachilie pia wale wabunge wa ODM waende handshake vile wanataka. Tumeona juzi mbunge wa huko Malindi Aisha Jumwa ametangaza kwamba ataunga William Ruto mkono, ameambiwa atafukuza kwa chama. Kama ulikuwa unakuja na salamu ya ukweli, ungemaliza kusalamia Uhuru Kenyatta, utafute William Ruto, utafute Kalonzo, utafute Mudavadi na mungesanya watu wote ukienda kwa salamu. Wewe ni mtu conman, ulienda peke yako kwenda kufanya salamu. Hii mambo ya mtu amesalimiwa once unaanza kupanic, tuache. Wewe endelea na salamu yako ya kila siku. Si ndio Mishra alisema? Thina wa atongoria aya aria makugomanite mwena wa Kapseret ti uria wajikwe gukorwo agikinyirwo ni cukari mwega, fertilizer kana augumia makoro magikiongono, no ni uria gitama gia 2022 gitagutharuranio ni Raila Odinga kana mundu ungi oro wothe. Huyu mtu ni mganga. Akiingia kwa nyumba yoyote anaingia kuna shida. Some people wanted to use Building Bridges initiative as a way of bringing division, bringing differences, but we turned that division he was planning to be a blessing for Kenya. Aritana ria Kenneth kunyitana na Ruto rigitanyo gututhura mawoni matiganite matuko mokite kuma kuri atongoria Mount Kenya aria makoretwo magithingatana na William Ruto mena mwihoko wa gugathukio ta nini yake kioneki gia 2022 hamwe na aria magwikinyiti igongona-ini riu ni hamwe na mutongoria wa aria aige Senate Kipchumba Murkomen, Kithure Kindiki, Moses Kuria gatagati kagi.
Iyo nä nderetire tå renda gå korwo twä nayo rå cinä rå rå. Å ngä rora ngathäti ya The Star yugä te Ruto's running mate headache for 2022. Nayo ngathäti ya People Daily headline yayo yugä te Ruto PK 2022 ticket mooted. Uguo turaerio horo wigie maundu megie 2022 onongorwo twatigia miaka 4 kamwira tukinyite hau na twatigia miaka ta iri uguo kamwira twanjiriria campaign icio no tondu cikiri haha reke tucihure na tucirie mubunge wa kuria gwitu Larry ndugamete ndukarugame ndiramenya hega thina handu kana kathira muvira wa kuria konyu riu ri ndu miaka no irathie mwecimio mwaka no irathie ndirathire kuringa ai Thie kahora. Thie kahora. Oro wake. Henyeria muthuri ni kwege. Rio ni na ndi na uru. Ngeithie muthikiriria na mwirori wa Kameme TV. Andu hothe ari mabũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndimwire tũrĩ akenu rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ atũhete muoyo na tũĩ gũkũ na nĩtũgũteretanga. Ngai amwĩke wega mũgĩtwĩrorera na mũgĩtũthikĩrĩria. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Tũrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ 2022 na tondũ nĩ tũronire atĩ mũndũ gwĩtwo Peter Kenneth hena mathugunda ma kugeria kumutindikiriria akorwo ari we deputy president thiini wa mwaka wa 2023 no riu haha nakio kiuria ni atiriri Peter Kenneth ri ari mubunge wa Gatanga na akirikia wega muno agicoka akigeria gutuika president akiremwo akigeria gutuika governor akiremwo tugwiciria no atuike deputy president mwega thiini wa bururi uniki ketwanjiriria nawe no wakinya mukini wa ukaga na horo tiga nĩ inyuĩ andũ a media mendaga na nĩ ndĩmũhũraga kaingĩ tondũ ndiendaga maũndũ maya tiga nĩ inyuĩ mwendaga kũmemerekia maũndũ marĩa mataratũteithia thaa ici rĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria maũndũ ma maendeleo no rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũkĩra rũcinĩ ũgakora mũndũ nĩ wandĩkire ngathĩti headline ta ĩno Ruto PK 2022 na ndũramenya ndeto icio arutire kũrĩ bũrũri ũyũ twerekeire kũ tondũ rĩu Peter Kenneth nĩ arathire harambĩ rĩu nĩ atuĩka nĩ atuĩkire running mate atiriri mweshimiwa ona ukire mundu ena rutha rwa kugia na ambition ona Peter Kenneth ucio ona ndi na rutha rwa kuga no nyende gutuika deputy president tondu kire mundu ni endaga kwambatira kana tiguo ona akena rutha tondu ni aragwite governor ni aragwite gite gia president koguo angiona kanya ga kuona he handu angitonyerera ni egutonya no ndigwiciria icio ni ciugo cia deputy president uria wiho tondu kiama gitu kia Jubilee twina president twina deputy na twi gangari uyo ona tiwa Jubilee no twambire kumutonyia kiama Peter Kenneth ni ekurikia rethi mweshimiwa reke njuge atiriri kwina spirit ya handshake na andu othe ni guka maroka hamwe uguo ri there is nothing wrong ya Peter Kenneth o kuri arari guka hamwe tugeithanie na angikorwo ena ambition ya gutuika deputy president 22 no wega no kuongerera list ya andu aria marenda and let me tell you bro nurona ka list gaka karandikwo haha no ngwakikicire ati gutiri ono mwe wi hau ugatuika deputy president tondu aria magatuika deputy president tia kwaria tia haha maundu matithondekagwo in the limelight maundu mathondekagirwo na guku tariu ona tugika Uhuru na Raila magikageithania ri ni twamenyaga ni maikaraga thi kugeithania tutioi twonirio mekatia maumira na makigeithania ndenda gukwira uhoro wa 2022 ni urathondekwo na ndurathondekwo ni aya me haha gatheti-inĩ na ona ningi kienda gukigeithia deputy president ri gukiaga kumugeithia niki ona nie otoguo mweshimiwa uga ona ningi gituika deputy president gutire mundu tari ugiritio kurumirira Ruto kana gutangatanga na Ruto tondu ni arakirwo na no wega kuga nie tani ndi team tangatanga na ndiramaka list ĩrĩa mũcimu wa Faith Gitau arario horo wayo ĩthĩinĩ wa ngathĩti ya The Star karetathika namba 5 na list ĩno ĩna andũ aya Peter Kenneth Kithure Kindiki akoragwo arĩ deputy speaker thĩinĩ wa Senate Mwangi wa Kĩonjũri akoragwo arĩ CS wa Girigasha Peter Munya nĩ CS wa East Africa Community Affairs Amason Kingi nĩ governor wa Kilifi Ken Lusaka nĩ speaker wa Senate Eugene Wamalwa nĩ CS wa Devolution Anne Waiguru niwe governor kuria mwena wa Kirinyaga Martha Karua no mũbingaga na Kimani wa Icũng'wa
akiri mubunge wa kuria mwena wa Jamba nyingi muno ithana igwe. Jamba iria itigitwo nicio nyingi no bidie ndiraturia no ru tondu tubere uria ari Okay, wa mbere ndamaka tondu ina igua no ucio tu ndu uri okenda bata muno njara ciria atiriri oro wa Peter Kenneth kureho haha ni ndiriona Peter Kenneth as a person ni ndiriona statement iramikwo statement ira igatia ithue twiti mtangatanga and I want to confess autoria madam confess statement ira renda kuoranio ni very simple lugiro uri rafangitwo ni ati ithue mwatu supportire tondu ni mwari na mundu wanyu andu amwe na uria mwatu supportire tondu hari mundu wanyu koguo kekie kigayo ni mwari na mundu wao kana gicunje kia mwana ogere gwenda kuga atiriri ni tukamu support na ithue mukona mundu witu nigetha na ithue kekie kigayo akainukagia ki akainukagia itaha. So I'm not even looking at Peter Kenneth as a person, I'm looking at a statement erwa atiriri twamu support mwatu supportire tondu mundu wanyu arike ariho na ithue tukumusupporti tondu na ithue no tugutuma mundu ena kahiu hada je kigayagirwo nigetha gitemo ithue kare hagicu tondu horore wa manetire ni gwira ha maita maije bro no one Uhuru a president na ni wega tondu wa mwena witu but you see ogora thirikari ire yathagwo mwena wa Ruto nitaguo wathaga thirikari ogora bunge no ene majority leader ogora no wena mundu gwitwo CS wa finance most of the key dockets no warehire maimete mwena wake uguo ni tuturiga atiriri ndi gukwambata haria na ithuĩ to nginya tukigie na itaharitu none twambe twarĩrĩrie ciĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Peter Kenneth Uhuru eherarĩ na Uhuru ni egũkĩehera tondu ndegũgĩtũre president rĩ nĩ hegũtigwo ithenya thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩa mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtongoria makinya kĩratũ kĩu rĩ Peter Kenneth kũgũrũ gwake nĩ gũkũiganĩra hau rwa gutongoria ruriri akorwo ati niwe mundu uria turorete thiini wa ruriri. Peter Kenneth ageririe kurugama gavana thiini wa Nairobi akiremwo, akageria kurugama president 2013 akiremwo. Niki gigutuma twicirie ati no akorwo agitongoria ruriri akegwire hatiri hindi ngai arekagiriria andu ake ithenya riri urenda gupassive ati ni rigutigwo hatiri ithenya rigutigwo tondu no nginya ite cikorwo na atongoria kahinda gaka miaka ino yo tuguthie gukorwo na maundu maingi muno wenda ni uyu utati ucenjege ire tutirari na Peter Kenneth iyo tutirari na Peter Kenneth twaragio horo wa mbembe niona riu nyamũ teno ndona na cukari nyamũ teno ndona tari diversionary kaundu ga ku divert andu kuma the real issues iria turaragĩria maundu ma corruption ni turona maundu ma corruption riu ni tama ni materetire muno nginya riu ni marigire ni tokorwo ni makihiuhia ngwatĩro muno riu mahiuhia ngwatĩro riu nona ni mwarehe kiundu kingi riu gia kwamba kweheria ndu uhoro-ini uria wi na njira uri rutaga wira hingo turatetiri horo wa Nairobi turerwa ati anga gutuika deputy governor turari uhoro ucio mweri turakora kiambu ati kwina mbara turari thingi ndeto icio wiki igiri ithatu hadi cingiroka turanina riu ningi gaka ni kaundu gakwamba gutweheria haria uhoro uria muhiu ona tari wendu ndiragwetu riu gaka nako mugukahura ningi tweherere ningi tuthio kiundu kingi muge ningi bunge ni marongerwo mishara indio nake thitiga nation yugite bunge ni marongerwo mishara ningi murore hau koguo uria ingiuga ni ati ruriri o ruothe na bururi uyu wa Kenya kiria turenda kurora muno o uria twanyitithanitio ni Uhuru na Deputy President William Ruto turenda gukorwo na bururi wina inclusivity kila mundu kona ciothe cia Kenya na turenda kila mundu kona ciothe cia Kenya akorwo na opportunity ati no atuike mutongoria wa bururi uyu ni turenda muthamburu ni turenda mu pokoti kuri ari ni turenda mu kuri ari as long as you have the performance and the key andu ngai ati ni agwitiririe maguto uguo no utuike mutongoria wina capability ya gutuika mutongoria ni tutigage kurora nduriri igiri tukarora nduriri ya Mukalenjin tukarora nduriri ya Mugikuyu thai tutirauga Ruto tondu Mukalenjin turauga Ruto tondu no tunyitagirira maundu mothe mutongoria wa bururi hindi ria araruta maundu ma thi ngima ma international hindi ria aracemania na maambassador hindi ria arathondeka na ma cabinet secretary no guthie macinani kurora maundu maria marekwo hwa ndirari handirauga atiriri muteti wothe ni agirire gukorwo top of mind nie umuthi uyu mburu uyu wa constituency itu ingikara mweri tuthiete constituency ri mwajagia kuga ate uyu ni gute mweri umwe tu riu koguo ndina kamuradi ka ndibo kuhingura ndina kamuradi ga kuhanda miti ndina kamuradi ga kuhingurira mipira iyo ya yuthi ndina kamuradi ga gwaka kirathi no nginya ngorwo ndi macinani nigetha Wanjiku akaigua ati John eho macinani
niki kiragiria DP Ruto athie macinani ni murona tari kaundu koru areka Mheshimiwa ni no ndongerere njugi atiriri andu maririkane na maririkane wega mutongoria wa bururi uyu witu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta no muhaka akorwo na lieutenants no muhaka akorwo na andu aria mararuta wira ona ni na kawabici gakwa ka gaf kanini nindi na andu marandutira wira macinani na ngikorwo lieutenant uria munene muno wa Uhuru ni Ruto so be it ona ithue tukurumirira lieutenant uyo uraruta ke wira na nima ni araruta wira and we have no issue uhoro wa 2022 na nikio ndirauga aya ari me among the many ona aria aingi ni aria matigitwo nja tondu tari he andu eri ndona matigitwo nja ndaigua uru ta Jona na Faith ona JP Muturi wa speaker witu wa National Assembly onake no akorwe haha akiri onake augire arenda kurita yarikia ndukamake ndui no tumwikire mundu aritagirira wira-ini ungi uritagira wira ungi na tumia angi haha hari ona mutumia omwe twina atumia magavana maria mothe twina mukaulethia marenda atumia aria megukuja magituika running mate reke thombe tucokereire njiraga andu gwatiriri gavana aria othe twina marenda njiraga andu gwatiriri na wega njona wagwetwo horo ucio ndimwiraga siasa cia ritairi nji umenye andu amwe magakorwo magiplay part nene muno ni andu aria maraima gitikia gavana makirita especially andu aria mundu athi second term acio matikahutika guku wa mbere mena indo mena andu na mena ambitions amongi wa iria riu gecirie te riu maigua mukiuga uguo geci na wacio the no gucora maracora nao koguo riu otore njona kwa nginya baba ya guku andu othe akire gucora umenye ora gwatuka siasa Jona agicoraga ri ona kicio no aracora yeni ora gwatuka siasa tigo gukiaga muthenya uyu ungi otoguo Jona akwira iyo tutiyo horo wa Peter Kenneth korwa kiire muthenya umwe turamuona koguo rucio ndu gwake nyingi tuone u athia ko by the way ithurano cia thira tutiu kuri athiaga ithurano gia na niki gitumaga ithurano cia thira ni ku disappear reke ngwire ugikatuika ati ni ugwitikirika ni andu umira kurio otoguo Ruto arathie umira kurio onake ni umire kuriwe kuri andu tumumenye ithune ngatheti iratwira ni umire kuri andu arie nao tumenye kana uyu ni deputy president material kana ni gute na tutingigikira mundu ndakugathirire gwiciria kaundu kau ni arakunyiirwo ni andu arakirwo kugikorwo ni urenda gatiri no nginya anjie kuhutania na Wanjiku tondu agithiaga uguo akaisia tutimuonaga riu gwiciria ni aranjirie kuona na Kenya anjie guthitwo harambe no riu ri he handu moingirira media na hindi ciothe media ingirerwo ni njiguaga ndu ni tutongoragia na maundu no to ni hongiriaga riu ri undu wa mbere joria giakwa haha ni ora muhutagio tatira ithu tu joria giakwa ni giki hindi ria kuria murari kuhingura barabara ya kuria Aprans Roiro ndariho na bithi ni wega muno inyuothe mwi haha riu ri hindi ria atongoria acio othe aria maririe marugamire haria tondu inyu muratwira atiriri ati agenda iria tucetaga na ngatheti na media ri ati agenda ici koragwo ci ne tuga lopsided ikoragwo turorete mwena uria utagiriire no hindi ria mwarugama inyue kwaria ri mwarugama king'ang'a-ini mundu oya microphone ri muthia kuga maundu mariku Kimani wa Icung'wa hindi ria ararugamire governor arugama na andu aria Kimani Moses Kuria arugama andu acio othe no waririirie maundu mangi maria mundu anginyita muno tiga ati ni tugu support William Ruto the following day gatheti cikuga atia reke ngwire ndongwire ciragirwo ni kuga na ndigucokia wa mbere ngwire atiriri ngwiraga ni kire gituma wone ndio kahana korai ni tondu hawa gitigio tetikia buhunjia nie ndi mwana siasa koguo mwana siasa arugama mutigecire ni kuhunjia ekuhura siasa no riri mutiatwirire barabara iyo yahingurwo ni benefits iri kwikura andu agithunguri mutiatwirire ni mboga cigana cikumira kuma rari mutiatwirire githunguri iria ria uri guka atia mutiatwirire ruiru beko benefit ete maundu mothe mutiatwirire mwatwirire maundu maria maigirwo ni ateti mucemani-ini icio koguo mwena option ya kumenya uria barabara iyo guteithia andu tondu kiru gitwariria ni bara koguo ndu uria wagu nugukorwo mukiaria bara mwamereririe mathaa maigana niguo ndagura atiriri barabara twakihingura no ndroria atiriri barabara ri tondu muthire kuhingura bara yake
yakugeragwo na nitwathire thikiriria ngwire ithuĩ ateti nĩ tũrĩ protocol na harĩa mũriganagĩrwo nĩ hau tondũ deputy president niwe wambĩte kũrũgama mbere akĩaria ũhoro wothe wa bara akĩaria ũhoro wothe wa development akĩaria ũhoro wothe wa bara ũrĩa kũhingũra maũndũ maingĩ ũrĩa andũ megwaka nyũmba cia gũkomborithia ũrĩa iria rĩkuma rĩingĩ ũrĩa andũ megũtwara iria na gũkĩrwo Kiambu Gĩthũngũri Dairy nĩyo nene maũndũ macio mothe nĩ marĩrĩirio ithuĩ tũkĩaria thutha wake ndũngĩaria ũrĩa aririe development twaririe ndeto iria rĩrĩ nĩ tũrarumbwo na tũkĩra andũ arĩa maratũruma atĩrĩrĩ thiĩ na mbere na gũtũruma angĩkorwo mũgũtũruma tondũ nĩ tũrarũmĩrĩra ũyũ ũretwo Tanga tondũ nĩ ararehe maendeleo rĩ ũyũ ndiwe tũkũrũmĩrĩra na thiĩ na mbere na gũtũruma na irumi icio cianyu rĩ itikwĩbandĩka mũgongo tũgũthiĩ na nĩkĩo Kimani wa Icũng'wa augire ũguo nĩ tondũ wa irumiria andũ arĩa othe mararũmĩrĩra Ruto marathiĩ makĩrumagwo hau niho utananyita wega na niho mutanyitire wega ti kuga ati tutiaragia tari ũngĩũka gwitũ rĩrĩa ndĩkuo niĩ ndiaragia ũhoro wa siasa njaragia ũhoro wa development no rĩrĩa ndĩna mũtongoria wa bũrũri ndingĩtukania ũhoro icio cia development hĩndĩ ĩyo nĩ ciake nĩ atwĩre atũreheire kĩ na nĩkĩ tũgwĩka ingĩkĩmũtukania atĩa no nyambe njore thimo kamũira ugĩte kana point yako nĩ kũnjuge tondũ ahota kũra make it short tuge atirĩrĩ hingo ciothe rĩ nĩ twendaga kũmenya ũrĩa mwananchi wothe arauga maũndũ marĩa me bũrũri na nĩ responsibility itũ ta ateti gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa Wanjiku ũrĩa tũra represent ground arenda na araigua na tũkamũrũnga harĩa hatarĩ ho Wanjiku aigua ta tũrarũa rĩ nĩ wega tũkamuonagia ithuĩ twĩ kĩama kĩmwe na tũraruta wĩra tũkĩte kũruta wĩra no tũtigakĩriganĩrwo nĩ 2022 tondũ onayo no ĩgũgĩtũkora na tikuga atĩ he mũndũ tũrenda kũraga nĩ it is social justice that 2022 nĩ tũgakorwo na ithurano koguo kũngĩkorwo nĩ tũrahe mũndũ roka kũhĩngĩca mwananchi rĩ ithuĩ twĩ ta kĩama nĩ twagĩrĩire kwĩra mwananchi atĩrĩrĩ tũrĩ o focus na ũrĩa mwatũtũmire tũkarute wĩra no mũririkane harĩa gĩthurano kĩngĩ gĩgoka aya no arehe point njega ya kĩama twambe tumenye atĩrĩrĩ kana handshake ĩno nĩyo kũraga kĩama kĩa Jubilee twambe tuoe thimo Kameme TV good morning yes sir tumukumie mũno ũhoro waku kijana msafi na Kenya atĩ na thayũ no ndogo nyingĩ nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ kĩanja ndĩkĩrĩ nayo no ndũngĩmĩhũthĩra mũthenya rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndũmũ uga ngwenda gũtonya thĩinĩ wa ndereti kĩndũ kĩa mbere ambongereria atongoria tu nĩ ũndũ wa bata twageithĩka na nĩ mweka wega nĩ gũtũnyitĩrĩra nĩ ũndũ mũranyitĩrĩra rũrĩrĩ na kwaria wega ũrĩa kwagĩrĩire ndũmũ ngwenda gũtonya thĩinĩ wa ndereti njuge atĩrĩrĩ akorwo kwĩ mũndũ ũkaga gĩtĩ 2022 nĩ Ruto tondũ agĩkorwo thaa ici atĩ gũkamũtega ũkanini akambĩrĩria gwĩtũrũra mĩcara yake yothe mĩtego yake agetũrũra ndeto ciake ciothe rĩ ndĩrona ta kana Ruto akaga gĩtĩ kana akorwo na wĩra mũritũ mũno tondũ tarĩgwĩgũtũrana na thiĩ gwetha Peter Kennedy akuona thiĩ gwetha Peter Kennedy kũngĩka ahaigakinya bandũ one Peter Kennedy tiwaragĩrĩire ageka atĩa aya acoke akorwo andũ arĩa me mwena ũrĩa namo nĩ maramũgia macoke mote mũgĩkũyũ kana ndũĩ mũndũ gwĩtũraire na okĩote wa igũrũ atuĩke deputy wake rĩu ndĩrona bena mbara nene mũndũ gwĩtwa Ruto ĩngĩteithia bũrũri na yarathime Kameme ndũmũ na Kameme tũre mĩaka ngiri aya nĩ thengio mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũgeithie mũno andũ ake a mũtũgũ aya ketue thimũ ĩngĩ Kameme TV hello baba baba kwagate baba uthire na uruona hanini ũhoro waku kĩai nĩ kwaga mũno baba ndũkĩrĩ kuo ĩrĩa kuo wega na niĩ ndĩ na Jehova nĩ twahanana rĩu tĩrĩ aba ũkĩthiri atongoria citũ hau thĩinĩ sana wapere njuge ũcio nĩ kĩario ũrĩa wa Naivasha na nĩ kĩenda kuga ũhoro wa Ruto 2022 kwa njĩra nguhĩ rĩ niĩ nĩ nguona 2022 no twage kũgũithia Ruto na tũkwaga kũmũgũithia kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ wapere nĩ arũgamire na ithuĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ kĩrahetũkire ũguo niĩ ngiuga mawoni makwa rĩ nĩ wega tũcokie guoko no rani metirĩ
niĩ nĩ nguona arore mũndũ ũngĩ ndauga ũguo tondũ tũngĩrora Peter Kenneth kũ ihinda rĩrĩ rĩrahetũkire mbũrũ itũ rĩ nĩwe ũrahũraga Uhuru wa Kenyatta na no wega tũgakĩrora mwena ũngĩ no nginya tũgethe running mate mũgĩkũyũ kaũndũ ta kau ũguo rĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ tũtigagĩkorwo tũrĩte mũno thamaki-inĩ gĩina coja hau thĩinĩ nĩ kĩai ũrĩa ũmwe aya nĩ ngatho mũno kĩai gĩa na mũthenya mwega mũno aya ũcio tagwo baba kana kĩai wa Naivasha tuoe thimũ ĩngĩ rĩkĩratha good morning ndũkwambũrũ ũhoro waku ngura nĩ mwega mũno tukarahoka kumwena wa Thika thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ngura nĩ ndũteithĩria bangara cio tambĩrĩirwo nĩ John Ambũrũ ndageithĩka akenia mũno nĩ mũndũ mĩario yake waingĩra nayo ndona nĩ ama rĩu horo wakwa ngiuga atĩrĩrĩ ndũmũ wa mbere tuge Peter Kenneth ti mũũru kũringana ũrĩa toni yatwarithia Gatanga no mahĩtia mũno na ciũria ciria cikĩumĩria thĩinĩ harĩ andũ rĩ nĩtũkona okorwo nĩ raundi ya mbere ya mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta rĩ nĩ amũregire akĩrũgamana nake nona ũguo nĩ agire kũmũsapoti tokorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ nakuo Nairobi rĩ ona kuo no aregire kũingĩra Jubilee ningĩ akĩrũgamana na arĩa marũgamana na Jubilee tatũ ũguo ũguo tuge nĩ aregete gũsapoti thirikari tamu icio igĩrĩ na tondũ hena andũ masapotire thirikari rĩ na no mende gũthiĩ na mbere na gũkorwo na ikinya rĩngĩ igũrũ rĩ reke tuge tũkahe kanya acio na mangĩheo nĩ wega gũkĩra atĩ mũndũ wareganire na thirikari tamu igĩrĩ acoke gũtuĩka deputy wa Ruto hau na nĩ ndingĩona hehega reke Ruto agetherwo mũndũ masapotete tamu icio cierĩ nĩ thengiũ mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku nawe geithie mũno andũ a Thika na mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio thengiũ mũno aya Eunice yes good morning ũhoro waku nĩ kwega biũ Mbũrũ Londiani mwatũkĩria kĩ Eunice Londiani no heho mũndũ wethe chanja na yagagĩre ya neighbor nĩguo ingĩra ndereti-inĩ Eunice nyambe njũrie kaĩ mwathi athire kũ mwathi nĩ agũka nĩ arambĩte kumagara hanini no ngwenda gwĩtĩkia atĩ twĩnake rũciũ nyambe ngeithia ajimu acio me hau twaithĩka nĩ ndĩraigua ũrĩa marauga no niĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ Mbũrũ thaa ici nĩ tene mũno ũguo marauga ũhoro wa 2022 na ithuĩ Wanjikũ tũrenda kũrutĩrwo wĩra ndĩmere mambe marute wĩra 2022 nĩ ĩgũka njoke ndĩmorie atĩrĩrĩ ũcio mũnene wa kũrĩa Kiambu nĩ auga atĩ Ruto nĩ active mũno ndĩmorie aregete gũkorwo active mũno nĩkĩ mwena wa ungumania ahũrane na ungumania kĩũria kĩega tondũ nĩ tuonete active mũno mwena wa ungumania nĩkĩ abacagia na njuge handicĩki nĩ njega mũno nĩ gũtũma andũ othe maiguane na nĩ tũraguka Uhuru mũkono 100%. Kwĩ andũ maroneka ta mararekia Uhuru no ithuĩ nĩ tũmũugĩte ta Wanjikũ tũtingĩmũrekia ndagĩka ya 49 twĩ hamwe mũno na mageria kũmenyerera mũno matikae gũtũgũithia aya nĩ ma thengiũ mũno Eunice geithia mũno andũ a Londiani thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 2 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 766 tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ siasa cia 2022 inyitĩte thing'a ũrĩa ũtarĩ wona nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ corruption na nĩ tũiguĩte wathoma ngathĩti na wathikĩrĩria andũ arĩa me kampu-inĩ tũramĩta timu tangatanga rĩu nĩguo tũramĩta timu andũ arĩa me timu tangatanga nĩ maranegena mũno makauga atĩrĩrĩ atĩ mbara ĩno ya ungumania yerekeirio Ruto ũcio nĩ ũhoro wa maĩ kana ĩyo nĩ mĩhuhu reke niĩ njuge ũguo ndaigua madam ũcio auga njuge Ruto is on record akiuga onake kwa lifestyle audit akiuga tũhũrane na corruption. Ruto is not an institution, tiwe DCI, tiwe EACC. Ruto nĩ ta mũtongoria ũngĩ tiwe judiciary. Koguo o ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arauga tũhũrane na ungumania na mũndũ anyitwo na ungumania
atwarwo igoti-inĩ na atuĩrwo noguo deputy arathiĩ hatirĩ handũ moranĩte makinya na kuga atĩ nĩ Ruto ũratagĩtwo nĩ hau ndirĩ ho niĩ hau ndikuga atĩ nĩ Ruto ũratagĩtwo no tũrauga mbara ya ungumania ndĩgatarget individuals atĩ mũndũ atĩ rĩngĩ ũtageti mũndũ hatarĩ na gĩtũmi nĩ wega tũrore mbara ĩyo na no nginya bũrũri wa Kenya ũthire ungumania no tũtigakorwo atĩ nĩ wega ũkĩhũthĩrwo kũmalaina andũ mbara ciũkara nyingĩ na maũndũ maingĩ mũno wahota kũrehe kĩũndũ gĩa kũmalaina andũ no ũguo tiguo tũrauga ũhoro wa ungumania tũrenda bũrũri ũyũ ũhũranwo naguo nginya mũico nĩgetha tũkorwo na bũrũri mũtheru. Mbara ĩno ya corruption mheshimiwa rĩ ũrĩa ĩronekana ihana ta ĩgayũkanĩtie kĩama kĩa Jubilee maita merĩ ũkona ta kwĩna mũrengo ũmwe wa URP no ũkona ta kwĩna mũrengo ũngĩ wa TNA ũkona atĩrĩrĩ atĩ na he ndirarikana no wokire haha akiuga ngũcia nĩ Zack Kĩnuthia wokire haha akiuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ aya nĩ andũ a URP marutaga scandal kamwe na andũ a TNA magoka makarutaga scandal wa kangĩ nĩgetha andũ maikare hakoragwo ta hana hena equal footing kũu ndĩerekeirio kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Aca ndigwĩciria tondũ ũngĩũria kĩũria ta kĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ either nĩ andũ a URP maiyĩte mbembe na andũ a Jubilee magakĩiya NYS which is not the case. Tũrauga Ruto tiwe werekeirio haro ĩno tondũ Ruto tiwe mũici. Ruto ndaiyĩte NYS, Ruto ndaiyĩte mbembe cia mũndũ na Ruto nĩ araugire wega mũke mũrore indo iria ndĩ nacio na haha he andũ maratukanĩrwo atĩ tondũ we mbũrũ we wĩna ka Mercedes gaku Benz harĩa ka Mercedes Benz we wĩ mũici atĩ ndũngĩruta wĩra wĩgũrĩre ka Mercedes Benz kau tũtigatukanie ndeto kwĩ mũndũ ũrutaga biacara na akaruta biacara ciake clean business ikamwĩtĩkĩra na akaruta akahota kũgũra gĩkombe gĩkĩ kĩa melamine agatigana na kĩa plastic kana kĩa plastic akoka kũgũra gĩkombe kĩngĩ kĩega ũcio ti corruption ĩrĩa tũrahũrana nayo nĩ atĩ ta andũ acio a NYS mekĩrĩirwo mbia akaunti-inĩ gũtarĩ wĩra marutĩte acio nĩ methanwo nao nacio nĩ manyitwo na to NYS it is not only NYS institution ciothe kũndũ guothe andũ acio nĩ manyitanwo nao ũguo ti kuga atĩ nĩ Ruto ũrerwo kĩrĩa na arauga ũkai mũrore nĩkĩ ndĩ nakĩo ona niĩ ndĩ Faith ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na gakũkũ gakwa ndĩ na kagui ndĩ na kĩrĩa ũkai mũkone ũkai muone ũguo gũtirĩ Jubilee ĩgayũkanĩte ona hanini we are very very united na haro ĩno ya corruption ona ithuĩ tũtingĩenda kũigua atĩ in our tenure in parliament gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio ti ũthii wa na mbere ũrarĩrĩrio no ũthii wa ũici ona ithuĩ nĩ tũrenda ũhoro ũyũ wothe ũthire na no nyende atĩ gũgĩkĩka ũndũ mũno ti therũ kwĩna corruption but at the same time no njũrie media ĩkabalanceagi ĩkarehe kĩũndũ kĩega nakĩo kĩrekĩka thĩinĩ wa bũrũri na nĩgetha ona SGR ndĩragĩũkire mabarabara ithe tũtirĩ namo no SGR ndiakaririe nayo mũno ũhoro wayo mũno ona mabarabara magĩthondeketwo maũndũ nĩ mega reke ngwĩre tũkabalanceaga ti kuga atĩ bũrũri ũyũ nĩ kũgwa ũragwa bũrũri ũyũ no mwaka tũrehe tũige balance na inyuĩ no mũtũteithĩrĩrie seriously ti kuga atĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũrekĩka Kenya no ũici nĩ kũrĩ ũndũ mwega ũrekĩka we have the big four agenda no mũtũteithĩrĩrie inyuĩ gũcimarket kuga twagũithia nyũmba rĩ nĩ andũ aingĩ mũno mekũgĩa na nyũmba gũkũ Nairobi andũ aingĩ nĩ gũkombora makomboraga nyũmba tondũ matingĩ afford kũgũra nyũmba nĩ ũndũ wa goro citikĩambe ciakwo tũcoke twarie ũhoro wacio iragĩakwo o mũkĩmaketaga no rĩu rĩ tũrakĩaria ũhoro wa 22 na ti njũku kana corruption nĩ ndanyitĩte mũndũ nĩ ndĩnyitĩte mũndũ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũhũrana mbara ĩno ya ungumania ikonyarĩ ũkĩrora rĩ role ĩrĩa akenya nĩ tũ ũrĩa tũkoragwo tũhana tirĩ kĩndũ twendete hĩndĩ ya campaign tiga mbeca na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũgathura andũ matarĩ na kũrĩa marorete mũno ũkona atĩ nĩ tũrathura
na twaritie ino twitaga ceraruko ni thura ameici mundu turamenya ni wayite ni uramenyekana ni wayite we tondu mbeca iria rutire hindi ikonya ni ndiramenya wira uria urutaga ucoke no watuika majority leader thiini wa mwaka umwe ukorwo wakite flat ithano macio hau hatire itiratwarana maundu macio matingitwarana tukimenyaga a Kenya uguo niguo tuhana ri ati ni twendete kuheagwo mbeca na twendaga guthura mundu uria urendekana ena kindu giake ri 2022 yoka ri bare no ya corruption ri ni ukuona ikiplay any role thiini wa andu aria tugukorwo tugithura ndagoria bara ya corruption wa mbere irenda kuhuranwo na ni ithuothe twita bururi kuma we muthurani nginya muthuru na murumbu mothe na hingi kugerera raini ya mutumia ucio Rondia ni uri horo wa Ruto na kuoneka taturekereirie president bara ya corruption he undu umwe mama haye gutwirite ati ndungiario ni mundu uria iguru yaku protocol has it we ndungiario oro riku bara ya corruption mundu uria ora front bara yo na mundu uria umenyitite uratindika bara yo ni president na riu koguo ni wa kumuhe space yake na Ruto ndaratangitwo na hanini na ria mwico tuigire president yake muratiriri we thie maundu ma development we thie ugatangata njoikaga atia and that is exactly what he's doing riu koguo ndirigatiriri president mwekererie na otoria bureiga Ruto na igite we mwenyewe ni etiharirie gwika atia gwikwo audit yo ona ithuĩ thahane njuri twiharirie gwikwo audit ithuĩ tutire ndina baturenda gukwira ni atiriri andu aria mathuranaga ndakwirie na nitukwaria riu nikio ngaheta gũcararuku no nginya tungiyuria atiriri kiria tu expectaga kuma kuri andu aria tuthuraga na tukimathura ni ngwiraga atiriri buru hingo ciothe taru kwagia na harambi ciothe kindu kia mbere mabaa kurania atiriri kana mweshimwa ni atetwo na magwita Kenya kana mweshimwa ni atetwo haya number 2 mundu ucio ni urihagwo 100,000 ni agwita harambi ndo njoko rute 5,000 utuika wena matharau urendo rute 100,000 uri murihagwo right haya na tikanitha emwe ni kanitha ciothe mara expect uguo na ungirohitia riu weke mahitia mangi ugwete handu mukuongererwo thendi na mahiga nije magucururie kugu ni turafatara kugia na a very honest discussion ithuĩ twi ta bururi andu aria mathuranaga meyurie atiriri kana twathuraga andu aria moke literally maturehagire mbeca igwe twina harambi kana twamathuraga matuthondekere barabara na matuthondekere infrastructure tuhote ithuĩ enyewe guthondeka utonga wa gwikuria tondu riria riothe turithiaga tuka expect ati mundu oka no nginya aturehere na no nginya hingo ya campaign tukara raini nigetha tuheo nake mundu ucio uheanaga ne nginya nake yurie atiriri ngaheana ki alright ne kuruta ku no anyita tondu we ndo wala mu compare actually by the way ungithie wage kuhe andu kindu we ndo wonaga ona ni matigwo maiguite uru na maiga atiriri twaguthurire ututeithagia andu do you know ne basic ne request na mundu aria agiro muthenya umwe cia kurihira mundu nyumba nyumba in a single day rent ni messages zile cia horo wa rent let's be very honest with ourselves haya andu angi ni kura mumare betu ni kuruta andu ao thibitari no ga sympathize now and you have to help them no nginya mateithie tondu ni maguthurire all right but no nginya tungiyuria atiriri kana twathuranaga twiki atia ithuĩ njagĩrĩirwo no kũrora rĩrĩ thondeka watho wa gũtigĩrĩra atĩ NHIF tarĩu ũrĩa twarehire motion Kiambu gũtũ NHIF compulsory nĩgetha ndiga gũtinda gũthiĩ ngĩkũrutĩra mbeca cia thibitarĩ gũthondekere ũrĩa we mwenyewe ũkũhota gwĩka atĩa gwĩteithia alright katurore Facebook andu marauga atia ndiramenya twina message nyingi muno citumitwo kuria Facebook nicio ndirenda twambe turore o undu umwe na Twitter twajiririe na mundu ugwitwo Chege wa Muturi ni woni wakwa nguona combination ya deputy president na Peter Kenneth ni njaga muno tondu Peter Kenneth ni uhoro wa development muno aya Bruno nake akauga undu ucio ni wa bata ni to muno tondu ndiretha muteti ungi kuma ruriri rwa Gikuyu guthinga ithenya ria president Uhuru na nguona no PK okay cio macio ni mawoni ma Bruno nake John Kerigicuri akauga watu watangatange lakini 2022 kitaeleweka uguo niguo andu marauga kuri uguo Facebook-ini uhoro wigie ungumania point ikoja neruta point yake role ya area bare no ya ungumania ego play thini wa politics ya 2022 tukirikia bare no ya ungumania ni njega na ndiwe kana ni tugumi sustain tondu no muthe gatheti ni mwana horo wa 2022 ungumania tadu tukenda kwa achieve agenda 4 nigetha tu achieve at NHIF andu ni maheo nigetha tu achieve manyumba mau no nginya tumenye niki kiradita maundu mau matigekike tondu no nginya
ugithondeka plan yo ndu no nginya uge atiriri niki gigutuma maundu maya mekike na niki gikugiria maundu maya mekike kuringana na uria tubangite nigetha president auge turahurana na ungumania kindu kia mbere tondu ungumania ni kindu kimwe kiria kingituma maundu maria ma agenda 4 mage gwikika tugiuga ni turenda food security tucoke tukore ati mboga cia kuria gwitu kinare citiragurwo tondu nturari twakirwo cold room no mbeca cia gwaka cold room cirarĩo nĩ mũndũ ũmwe mboga nĩ cirĩgũragwo nĩgetha cikenderio andũ aturukana koguo no nginya tũhũrane na ungumania nĩgetha agenda 4 ciĩke atĩa cionekane koguo ungumania is a continuous process noguo Ikonya uga atĩ nginya mũkenya wothe handũ arĩ ũmũthĩ thaa icio ngĩrora message iria ndĩ nacio mũndũ mheshimiwa ndigĩtio 2,000 tu nĩgetha arekererio mũrwaru wakwa wĩ thibitarĩ gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ nĩ nyingĩ ugaga tu mheshimiwa ndĩrenda 2,000 tu nĩgetha mũrwaru arekererio mheshimiwa ndĩrenda 2,000 tu nĩgetha randirwo ndakanyingate mheshimiwa ndĩrenda 2,000 tu mwana wakwa nĩingatĩtwo in short twĩ habit njũru twĩ Kenya twĩ na kamutugo gatarĩ kega na ti ũru gũgĩteithia society no nginya tũgerie kweheria ingredients iria ciratũma ungumania ũgerie gũka mũno icio nĩcio ingredients icio nĩcio roiko iria ũrekĩra cigatũma ungumania ũingĩhe tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wetie Ikonya kana wetie Faith 2,000 na gũkũ ũguo nĩ wetie na gũkũ ũguo nĩ wetie mũndũ ũcio arĩruta mbeca kũ mheshimiwa Sunday imwe mũndũ akoragwo na kandi ta 100 100 cards invitation card muthenya ũmwe wa Sunday and you are expected gukorwo ati guothe ni uratuma mbia ona ũngĩtuma 10,000 imwe nduga imwe ona 1,000 nĩ 100 muthenya ũmwe wa Sunday ũguo andũ meke atĩa maerewe maũndũ maya mothe ningĩ njuge ũndũ ũmwe ungumania ũngĩthira o rĩrĩa ona ithuĩ tũngĩambĩrĩria kwĩyarĩria o gwitũ mĩciĩ-inĩ tondũ ona ithuĩ mĩciĩ-inĩ tũrĩ ona ungumania ta rĩu ũguo na mũndũ tuge nĩ wanyitwo nĩ borithi kana he kaũndũ gokĩka the first thing wĩciragia ingĩmũcotera kĩndũ kĩnini rĩ nĩ ndarekio na ithuothe tũtingĩikia mahiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtahete gũtirĩ mũndũ mũtheru sincerely ũguo twambĩrĩrie gwitũ mũciĩ twambĩrĩrie maũndũ wĩcirie we kana we nĩ wĩraga ciana ciaku mũndũ oka gũkuona mwĩre ndirĩ kuo ũcio nĩ ungumania namba ĩmwe na mwana ũcio gũkũra oĩ no ũthiĩ ũkĩhenanagia ũguo maheni marĩa tũrambĩrĩra namo mũciĩ nĩmo tũrona in the limelight umuthi uyu comment ya muthia Ikonya comment imwe turikie 2022 tungicota guhurana na horo wa corruption ni uria njui ni ati Kenyans mekuga na confidence na ithui and I'm sure thirikari no by the grace of God tandu undu mwega wa Kenya ni ati o riria maundu moneka ta meguthuka muno Ngai ni ari njira ya gutuoya na gutwika twana korwo tuna mahinda maritu muno tugacie ni guthongomana no nake njira Ngai agathondeka njira ciake na njui Ngai ndio guthondekera bururi uyu njira na njui tuguthie wega no twathi na mbere na bare no ya ungumania twathi na mbere na kurehe development o uguo turathi tukirehaga development no guruto araruta wira ucio ndamenya by 2022 Kenyans meko na confidence ya guthura thirikari ya Jubilee rĩngĩ tutongoretio ni mheshimiwa William Ruto heka undu ngwendete gukwirite ngukugweteraga kure gwitu Kiambu na Jora Bruno yukahandi ukuatia kwira mucemanio urari kuo weekend ino kuba Friday hau uguo mucemanio urari kuo andu hetagwo Rijuzini na uratongoretwo ni andu itekugweta ihinda ri otha ici no ni megumenyeka gugatuka makenda kurunda bare ria twinayo ya uhoro wa njohi no ni marenda gutumira andu angi o matikoneke mathigoti-ini nigetha mathukie effort icio na ni atongoria o aria tuwi mahuranaga na bare yo no ni marenda mucemanio weekend ino na bata wao ni bare yo kana igoti rirugamie uhoro wa kwandika anake aitu na kumaruta njohi-ini icio ni tuguthi gucirira Kiambu no nao mamenye tutira magwagwira na ni tuwi mibango ira menayo ona matumire u matikohotana aya mheshimiwa Faith Gitau comment ya muthia andu a Kenya hari othe mari ati bururi witu ni urugamite na tucokerie Ngai ngatho ni undu wa atongoria aria atuhete in Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto na ithuĩ twikuo na njokerie andu a Nyandarua ni mere no ndimendete na ni ndiramarutira wira na ndi mami wao mwega thank you muno mheshimiwa Rikia yuge turokira siasa tugatinda siasa tugakoma siasa na no tuthii uguo twanjie kuriganirwo ni maundu maria ma bata muno thiini wa uturo uyu witu uturo uyu witu ni kuigaga Ngai mbere kuigaga maundu maria mageriru mbere kuhurana na ungumania na ni njui ni tugukorwo tugithie wega na Ngai kahinda kau gakinya o tori Ikonya uga Ngai ndariganagirwo ni andu ake egutuoera mundu
atuere president atuere deputy president aria magiriru na bururi uyu tuthi wega jokerie Kenya ndigwite mucamanio cio no bara ya Njohi Kiambu no nginya tuhurane nayo nginya muico tondu ni uragite imwana citu muno ugakoraga andu maikarite kuria thoko mundu ahana kigugua na ni muru wa nyukwa ni mwale wa nyukwa ukaigua uru muno koguo bara iyo whichever the formula no nginya tuhurane nayo nginya murathire handshake andu manyitete kabindo na guku andu manyitete kabindo na thutha no horo cio tukiwario muthi andu thendigua nä tå kå rä kia tårambire last week barabara ä yo nä tå kå rä kia ä rä a ya gå thiä PCA tåramä rä kio må thä barabara ä rä a main ya thä ndägua this week nä ngå thinga marima mau mothe but in the next financial year kiumia gä kä nä tå gå thinga marima mau mothe no nä tå ramä kä ra rami koguo ä gå mathaa ndero nä twaingatwo rä u wenda tå horerio thitima gå rä rĩngĩ må no macimo nä na bara ithatå ndä ndĩrathiĩ kũhanda mĩtĩ Muito Karatina. Kwanyu Karatina. Thukuru Karatina Primary School.